Tukimambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nakuru, muthaki wa mubira wa Gonya Akombe ni akwire thutha wake guthecwo na kahiũ nĩ mutumia wake kumana na njukanĩrĩro yake mũciĩ. Akombe marari mambũri-inĩ ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa mwana wa mwari wa nyina. Sasa ile nilikuwa kwa jirani nikasikia kelele. Jirani akaniambia huko kwako nini inaendelea huko. Ndio nikatoka nje, nikakuja nikasimama hapo nje hapo kwa friend kwa gate ya daktari. Ndio nikaona anatoa mtu hapa kwa kuingiza kwa gari. Tugithie kaunti-inĩ ya Narok, ni ati mũmbunge wa Narok ya Rugongo, Muitalel Olikenta, ni akomithetie kuragwo kwa mahiũ mwena wa Laikipia, akioria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na munene wa borithi Joseph Boynet matigirire maabitha a ũgitĩri arĩa makuruhanĩtio na tharĩkĩro ĩyo ya ũnyamu nĩ matacokerio ikinya. Nona kũhiana ũguo, rũhonge rwa borithi nĩ rũreganĩte na ũhoro ũcio rũkiuga atĩ tharĩkĩra ĩyo yacũngĩrĩirio nĩ arĩithia arĩa makoretwo makimatharĩkĩra. As the officers approached to where the animals were, they were shot at, and as a result there was an exchange of fire which lasted over 30 minutes. As a result of the exchange of fire, some animals were killed and some were injured. Na kwa mwena wa Thika, arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee na ngwatanĩro ya NASA nĩ mareanĩire metha-inĩ ĩmwe arĩ ta kĩonereria gĩa kũnina ũtiganu wao kĩũteti ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. Mũingĩ ũyũ nĩ ũraugire ndũgwĩtĩkĩra kũgayanio nĩ ateti na mũthingi ya ũkabira. Hata wakati nilikuwa naenda dhoni yangu, nilishikana na hao watu na walinipeleka mpaka nyumbani bila kubagua ati mimi natoka Nyanza ama mimi natoka pande gani. Na mimi ile kitu nasema, hii mambo yote inafanyika. Hata kama ni Bidco, vitu za Bidco zisinunuliwe, tunaendelea kununua vitu za Bidco because hizo ndio tunatumia. Na hiyo Bidco ndio tuko karibu nayo. Hatuwezi toka hapa tukienda kununua vitu Nairobi. Ni hizo vitu za Bidco tutatumia. Kama ni Safaricom, hiyo ndio tunatumianga. Kwanza ndio rahisi kushinda hata hiyo Celton mahali tunaambiwa tuende pande nyingine. Kwa hivyo tutaendelea kutumia hizo vitu. Politicians wafanye kazi yao huko juu, wawachane na watu wale watu wako chini. Sisi hapa ndio kwetu. Na muthiani ati mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Embu Jane Wanjoki nĩonanĩtie marũrũ kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia kũgimaria airĩtu kĩa hinya kaunti-inĩ ya Embu. Ica ikuhĩ atumia aigana ũna nĩ maraikirio ngono arĩa kũrerĩkana nĩo matongoragia ciĩko icio. Ukeketaji ni kama kuua. So we must protect ourselves, we must protect our sisters, we must protect our daughters, from this barbaric act. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau. I mean, you're literally, but you make other doctors